Aciari na arutwo marari na ihinda rĩa wagagu thutha wa riboti cia kwĩrĩkana atĩ mũbango mweru wa githomo ndũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa kũrabangĩtwo. Wagagu ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie Minister wa Githomo Amina Mohammed hamwe na anyiti itemi matiganĩte magĩe na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mũbango ũyũ ũkũrũngwo rĩngĩ. Amina augĩte kũringana na riboti ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuragia ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere yonanĩtie maũndũ matiganĩte marĩa kũgerera gĩikaro kĩrĩa gĩtabanirio mũthenya wa umuthi monete ihonia iria ikũhũthĩrwo kwambĩrĩria rĩu. The curriculum was poorly planned and hastily introduced in schools. The national rollout will take place in January 2020. We facilitate reforms that makes learning much more targeted at getting a society that can take things in its stride. I want to commit to you and to the nation that our reform agenda is on course. Ningĩ riboti ĩno yonanĩtie arutani matirarĩ na ũmenyo mũiganu wa itemi rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩguo gũteithĩrĩria ciana iria iratanywo kũgerera mogarũrũku maya. We will step up intensive teacher training program across the country. The training of tutors for teacher training colleges will also commence in January of 2019 and will follow a college-based teacher training model. Dedicated fund for teacher training in the 2019, 2020 and 2021-2022 MTF has been set aside and will be ring-fenced. Ningĩ gũtirarĩ na indo cia kũigana iria irabatarania macukuru-inĩ na koguo arutwo maya kũhĩtũkĩrĩrwo nĩ maũndũ ma bata marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithio. The process did not carefully consider resource constraints and was not given the necessary strategic interventions at the inception stage. Nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wambĩrĩria mwaka-inĩ wa 2020, Ministry ya Githomo nĩ gũthondeka kanjũ ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩra gũtigĩrĩra maũndũ mothe megiĩ gũcenjia mũtaratara wa githomo nĩ macenjio nĩguo gũteithĩrĩria kũũkinyanĩria. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte, Ministry ya Githomo kũgerera rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya githomo KICD ĩratanya gũkorwo ĩbangĩte ũrĩa arutwo marĩgeragio kuma kirathi kĩa mbere nginyagia kirathi gĩa gatatu. Kuongererwo kwa mwaka ũngĩ ũmwe mbere ya mũtaratara ũyũ mwerũ wa githomo kwambĩrĩria macukuru-inĩ mothe, thirikari ĩratanya gũkorwo ĩgĩthinga marima marĩa monekete nĩguo wona mũtaratara ũyũ wambĩrĩria ũthiĩ na mbere ũtarĩ na ihĩngĩca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.